Aciari oro hamwe na ene mathukuru ma andũ kĩũmbe kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ morĩtie ministry ya gĩthomo kũrũmbũiya arutwo othe harĩ gũkinyanĩria cioneki ciao na njĩra ya kũmahe mĩeke mathukuru-inĩ marĩa marathurĩte. Na kwa mũhiano thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kutus Municipality, Kĩrũgũya Municipality na Kĩrũgũya Good Shepherd kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩ mamwe ma mathukuru marĩa marakũngũĩra maumĩrĩra mega ma kĩgeranio gĩa KJSEA. Ciana 92% nĩ irahotete kũnyita exceeding expectation. Reke njuge thĩinĩ wa kĩgeranio gĩkĩ gĩa KJSEA tũtiakoretwo twĩ kũrarĩ na challenge o ĩmwe igĩrĩ. Nĩ marekire wega mũno. Twarĩ na candidates 53 na out of 53 candidates, 47 candidates nĩ mahotete kũnyita exceeding expectations and above. James Mwangi ũrĩa nĩ mũrutani mũnene agĩikia rĩtana kũrĩ ministry ya gĩthomo gũkorwo na waragania harĩ mĩhang'o ya kuoya arutwo a mathukuru-inĩ ma senior secondary. Nĩ tũrahoya thirikari ndĩgakorwo na kĩndũ gĩtagwo ubaguzi, tukorwo ithuothe ciana citũ ci cia thirikari kuma public na kuma private school cigĩkwo placement ciothe iheo equal opportunity. Nĩ ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ rwa gĩthomo makiuga atĩ arutwo nĩ marekĩte wega makĩria mathomo-inĩ ma kuona atĩ maumĩrĩra mao nĩ monanĩtie ũũ. Tell the government to consider the performance of learners equal, whether they come from public schools or private schools, they are Kenyan children. Because private schools just assist the try to assist the government in providing education to the Kenyan child. So the Kenyan child is the same, whether in public or in private. So Ndũmĩrĩri o ta ĩno ĩgĩikio nĩ arutani na aciari cukuru-inĩ wa St. Rose Academy mwena wa Kangundo Road hĩndĩ ya gũkũngũĩra maumĩrĩra mega ma arutwo a grade 9 ũrũgamĩrĩri ũkiuga atĩ gĩthomo gĩkĩ kĩrarĩ na ũguni na koguo thirikari ĩkĩũrio kũhũra njeki thukuru iria ciyũkĩtie na gwĩka wega kĩgeranio-inĩ gĩkĩ. And I'm very, very happy for them nurturing my child, making her what she is now, helping her kuachieve ile achievement alikuwa anataka in life. And I trust and believe with their support watamfuata mpaka huko high school. Mwaka ũyũ kĩgeranio gĩkĩ nĩkĩo kĩrarĩ kĩa mbere na kũrĩa kĩragũmĩirwo nĩ mĩhĩnga na mwaka ũkĩte arutani aya maugĩte atĩ marĩ na mwĩhoko wa kũheana maumĩrĩra mega makĩria. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.